Aba imurugame hau. Na tondu andu aya othe o mundu TV yake. Githĩ tiwega tumanye mundu na TV yake. Nigetha andu aria mwendaga kuonwo muciĩ mundu athire ekwirora. Na tukongeria na kairitu ao ko gwitu getagwo Ngatha ya Murang'a nigetha twambe tukamenya ĩti wega. Karibu sana my sister. Asante sana. Kimarori habari zenu? Onani ndĩ mwega njĩtagwo Nyarari ya Murang'a mundu gwĩtwo Peter. Njĩtagwo Nyarari ya Murang'a gwitũ nĩ haki ata handũ hoĩkaine ta Kabiti. Nĩ mũĩ Kabiti? Haha makara mekaga atĩ. Maiga makara nĩ mendia. Nĩ mũkona ma no ũhoro ũcio. Makara nĩ mendagia. Asa we matiendagia. Nĩ mendagia. Akire kwa gwitũ na ndiĩ ndona makĩendia. Nĩ mwendete mũno andũ a gũkũ gwitũ. Ndaigua ngenete mũno atĩ ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhostĩte andũ a kuma nakũu. Nĩ mũkenete? Igongona gũkorwo gũkũ gwitũ. Wow, asanteni sana. Njĩtagwo Nyarari ya Murang'a na ũguo ndamũtarĩria gwitũ nĩ haha Kabiti koguo tũkĩrĩ o mũciĩ mũndũ gwĩtwo Peter. Asante. Ngoragwo kũrĩa guo gũkũ nenda-inĩ cio kinyanĩria Facebook ndĩtaga Nyarari ya Murang'a, TikTok nĩ Nyarari ya Murang'a na kwa YouTube kũrĩa ngoragwo ngĩmemerekeria hĩndĩ ciothe. Ona inyuĩ mũkwĩona kũu YouTube ĩtagwo Gĩkũyũ Flavor Media. Njokie ngatho cia mwanya nĩ ndĩmwendete mũno inyuĩ andũ a gũkũ Murang'a na Ngai wa muoyo athiĩ na kũmũrathima. Thank you. Gĩkũyũ Flavor nĩ tũgwethera metha ya mohoro thiũrũrũka ũũ nĩgetha andũ makuone wega marĩkie. Mũndũ nĩendaga gũthiũrũrũka. Kanete karwĩmbo. Mũndũ nĩ na mbere na thutha ũgathiũrũrũka ũguo ũkamenya kana wĩ kĩndũ kĩngĩgorwo. Kana atĩa? Asante sana Nyarari ya Murang'a na no tũthiĩte wega mũno from the far end. Woza kaini tũgetagwo Jason here. Asante. Saseni. Murega. Nijeka ngorogama mwena wa content creator kana mwena wa DJ, but I'm here representing Team Kujituma, DJ Sonim, Facebook, Instagram, all over DJ Sonim, igoro ria thane. Asante, etagwo DJ Sonim. Patane wathi kurora haria wonekeire etiguo. Kimorori ugathi ukarora haria wonekeire githĩ ti wega. Patane ũgĩthekera mũthekera wĩ mwega na wakorwo rĩngĩ mwega nĩ marehaga thĩna mũndũ nĩ ahumbĩkaga ũndũ wa sambe. Asante sana. Huyo mwingine Gĩkũyũ twende kazi. Mwathani agocwo. Andũ a Murang'a nĩkĩ? Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tigwa ateti makiuga ĩko nĩ ũranyona. Mũrega. Niĩ njĩtagwo DPP na nyumĩte mwena wa Naikuru koguo wanyona ũkona Nakuru County na memerekagia na TV yokaine ta Kikuyu Star TV ĩyo hingũraga ndenda. Thank you very much. Asante Kikuyu Star TV na ũhoro ũcio nĩ mwega. Bata ndũkamĩũrie tũtarĩkĩtie igongona rĩa Ngaruia. Watu wengi hae. Nimoleta watu wengi hae. Yeye tagwo Njane. Nyumĩte kwa Njane TV. Kũrĩa mũtandao-inĩ nĩ niĩ ndĩrahika. Ndatua gwĩka ũhiki nĩ ngamwĩta nĩ mũgoka. Actually ndĩrahika Murang'a. Athuri a Murang'a matithiaga kwa Njeri wa Uji makoragwo me sawa mwena ũcio ũngĩ. Nelly Digital kuja Nelly Digital. Andũ a Murang'a mũrĩega. Koguo korwo nĩ ũranyona hamarĩtwo makwa njĩtagwo Nelly Digital. Na gwitũ nĩ kũrĩa kwa MP witũ twendete mũno etagwo MP Kũrũria. Nĩ mũmwendete kana mũtimwendete? Mamũrega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria na njĩra nene. Niĩ memerekagia kũrĩa kwa Nelly Digital thĩinĩ wa all social media platforms. Koguo tigĩrĩra nĩ wekinyia kũu mwena wa Facebook, mwena wa YouTube na mwena wa TikTok. Na ithuĩ nĩ tũnyitagĩrĩra taranda. Nĩ mũtirete kairĩtu getagwo Koivero? Mũkonete? Nĩ muonete Koivero? Nĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩoka haha na muone atĩ nĩ ma ithuĩ kwa Nelly Digital nĩ tũnyitĩrĩire taranda. Ngai amũrathime. Asante sana. Ũka kairĩtu gaka karĩ kamũkũrĩ gakĩruta kĩremba na rĩu mwathani twagũtia kĩremba gĩkĩ nĩgetha gĩcoke ugai korwo twĩka guo. Haya oya guoko guo muge saidia baba. Tayo ni gatarere mũkũrĩ no Ngai no menye rũkonye nginya kũrĩ marekĩra wega. No nginya ũcokie kĩremba. Asante. Kekoro. No Ngai. Thank you very much. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Mso kuma kwa Ngatho TV. Ndirĩ mũndũ. Gũkũ nĩ ũkuona. Njamba cia Murang'a Murang'a Gesa wa mũndũ wa Ngai wetinde
ko uguo wathi wona ta mureka ate mureka kumuikia na kiande mukambania hau ile tu wega uguo daka Hustle Queen niko ngoda kurikia na kono rugi uke ni ndakondera Castro Media he maundu ngumutuma nigetha maundu magire we bata wanyita riboti yothe umihũthĩre ũrĩa ũkwenda sawa. Hustle Queen karibu sana. Majenzi hoye. Hamjambo. Ninyi tawa Gathoni na gwitũ nĩ Nyĩrĩ no memerekagia na YouTube. Ũngĩthiĩ harĩa YouTube search Hustling Queen. Ũthiĩ hau subscribe no comment na make sure nĩ wanjĩra wanyonire kũrĩa mwena wake no nĩngakena nĩ mũgũ subscribe. Asanteni. Asante sana Hustle Queen. Unaona ona mnya ubanga wira nginya ne rathiũrũrũka arĩa ũkĩndũ ararora ciana cia Ngai bata nĩ ũkorwo wĩ mũgĩ we nae mũtiĩkaga mwĩthikĩire mũno gũkũ ti kwa Njaruo no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũgĩ na andũ a Mount Kenya nĩ moĩ gũbanga wĩra nĩ sawa. Wona mũndũ wathiũrũrũka ũguo ũkamenya hena riboti arakinyia twende kazi. Mũrĩega tondũ ndirona thauti ta ĩrakinya arĩa me kũrĩa gate-inĩ okorwo nĩ ĩrakinya kũu tekai ũguo-inĩ mwĩthutha biũ koguo nĩ ĩrakinya na kũu. Njĩtagwo Anne Gacaũ kũrĩa nenda-inĩ ũkũngora TikTok Anne Gacaũ, Facebook Anne Gacaũ, YouTube kwĩna ya Anne Gacaũ na no ũgore na Wise Fighters nĩwe ĩratigia thaa ici ũthiĩ kũguo subscribe na maũndũ mathiĩ magĩrĩte. Oza tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tũmũhũrĩre rũhĩ rwega tagwo Anne Gacaũ. Asante sana karibu. Andũ ake na mũrega nĩkaĩ ũguo gwitũ nĩ haha ũguo Makũyũ koguo gũkũ nĩ mũciĩ nĩkaĩ ũguo nĩguo hamarĩtwa njĩtagwo Sarah na memerekagia kwa Kikuyu Pop Media and ũngĩenda kũmenya how to make money online no ũthiĩ at Sarah Thuo channel information yothe ĩkũu. Asante. Wamwona athita wĩra-inĩ ũcio nĩ kũmenya atĩ kĩmera kĩa maembe gĩtirĩ hakuhĩ na no nginya ethe ũndũ angĩka. Karibu sana. Yesu nene wa kuroka. Yoke. Yesu nene wa kuroka. Yuko tukora. Yuko mukora. Turugaruge. Asante. Njĩtagwo Chemi kuma ũrĩa gwa Chemi Media gwitũ nĩ kĩharo mũgoiri kwa Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩ memba haha Trotters Asante ucio nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa gwa Kĩgumo kwa Ndĩndĩ Nyoro. Asante itaneta abauke mũthuri kana ũkwarĩtie rĩu nĩ ndĩramenya rĩu harĩa no Mũrega rĩngĩ niĩ na niĩ njĩtagwo BNP kuma harĩa ha Gĩkũyũ Update TV. Asante getagwo Gĩkũyũ Update TV kĩrĩa kĩratũma ndĩmũrithĩrie na andũ aya ũngĩkorwo na ma challenge ma life aya nĩo mangĩgũteithia. Ũngĩkorwo nĩ wateire mũthuri no wende kuona ũngĩ aya no magũteithie. Ũngĩkorwo mũtumia nĩ ekũgiaga andũ arĩa mangĩgũteithia ti aya mahunjagia mũno aya nĩo megũgũteithia tondũ megũgwethera ũngĩ hau na maũndũ mathiĩ wega. Mombis TV karibu sana. Ũhoro wanyu? Ũhoro wanyu? Niĩ njĩtagwo Mombi Wachira na memerekagia channel ĩtagwo Mombis TV. Facebook Mombis TV. Ũthiĩ YouTube o search Mombis TV. Nĩ mũgũthiĩ? Sawa. Nĩ ũrahikire? Andũ a Mũrang'a mwĩna opportunity. Asante sana. Kuja mama. Mũrega. Ngeithĩi ũguo. Niĩ na niĩ njĩtagwo Triple M, ngoragwo kũrĩgwo YouTube ĩtagwo Gĩkeno TV na bado no nyendagia rangi wa United Paints. Asante sana. Yes, thank you mũno makĩria mũthiĩ YouTube mũsearch Gĩkeno TV na kũrĩgwo mwena wa Facebook. Thank you. Thank you so much Gĩkeno TV. No wathi kũu kwa United Paints ũmere nĩ tũmendete mũno na maũndũ nĩ mega. Karibu my brother. Yes, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Airĩtu arĩa mũgũkũ mwĩbangei Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera. Uwe nino wewe kwa wena mathina kidogo urenda guteithio ona andu aya akwa mwena ngarari cia migunda ona andu aya wone maundu manyu meguthi wega. Karibu sana. Yes na ndona mahenia muriega mwathani agocwo Keno kamutari akenu kamutakenete nona ndirona andu no korora mararora uguo na nginya matirageithika matiraria nĩ tagwo Karanja wa Gatwa na njumĩte kũrĩa mwena wa Gatanga kũu no gũkũ Mũrang'a nĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa gũkũ kwanyu na otoguo mũrakorwo mũkĩrwo nĩ MC haha ithuĩ tũrutaga wĩra kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩrĩria. Ũngĩkona rũgano ruothe wona no wende gũcia rũgano na kana rĩngĩ mũndũ ũkĩenda ateithĩke rũgano rwa kũhinyĩrĩria ngoro no wende gũkorwo ũkĩgayana na ithuĩ. Niĩ ndutaga na session ĩtagwo Chuma Moto TV ĩkoragwo harĩa Facebook, YouTube, TikTok na kũu guothe nĩ tũkoragwo tũkĩona na Ngai amũrathime mũno na tũthiĩ na mbere na kwendana tugaga wendani ũkĩrĩte gũtonga thayũ nyũmba ya Mũmbi. Asante. Rekei tumwĩre moto kabisa.
Mwere moto kama pasi. Asante. Karibu mukurino negera rĩu mwanake wĩ hau thutha nĩgetha rĩu tũcoke tuone Patson na tuone Castro TV. Muriega. Mwathani agocwo. Kamutakenete. Bengi. Njĩtagwo Joel. Njĩtagwo Joel nĩ ngoragwo director wa Digital FM na ndutana kambuni ĩtagwo RDS Photography ngoragwo haha mwena wa Thika. Thank you. Asante Mwere Iwoza. Mwere Iwoza. Na rĩu on the stage ndĩrenda kũrehe one and only Patson Media. Agwara atĩ yakwa ndĩrainaina na ndĩrĩ na ndogo ũkaimũrora ĩno. Karibu sana my brother. Gũkirĩte gĩkeno kĩnene na ndũhio kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori Keno County-inĩ ya Murang'a. Igongona rĩa mũini wĩ ngumo ta ndegwa ndũi. Igongona rĩa mũini wĩ ngumo ta ndegwa ndũi kana mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco ũĩkaine ta Ngaruiya Junior na mwĩroreri wa Patson TV. Ithuĩ twĩhandĩte cemba gũkũ twĩna Kikuyu Online Media twĩharĩirie nĩguo gũkorwo tũkĩmemerekia kana tũkĩmũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa mohoro megũkorwo makĩumĩria kana igongona rĩrĩ ũrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtabanio. Koguo thiĩ na mbere kũrora Patson TV nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩumĩria mũthenya wa mũthĩ no nginya tũgũkorwo tũgĩkũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe handũ-inĩ ha Patson TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩmorori County-inĩ ya Murang'a. Niĩ njĩtagwo Patson Chege wa Ngunya. Ũhoro wanyu? Angĩkorwo nĩ wĩroragĩra Patson TV njĩkorwo aya nĩ mwĩroragĩra inyuothe? Thank you mwĩhũrĩre ikarũhĩ. Na rĩu tũmanĩire no nginya kũrĩa mwena wa TikTok, Facebook, Ngai wa mwamũrathime. Nĩ ndĩmwendete mũno koguo wacemania na niĩ ũkangeithia tiguo. Ngai wa mwamũrathime na mũnyitĩre mũndũ kĩngĩine ta Ngaruiya na nĩ ngatho. Mwere Iwoza. Woza Patson. Woza. Na leo on the stage ndĩrenda kũrehe Castro Media kusema na kutenda yote yawezekana. Yes, mwathani agocwo. Ai jeka yu angĩkorwo nĩ mũranyona no nĩ mũranyona githĩ tiguo. Mwathani Jesu agocwo. Gĩkũyũ thai. Ndĩraiguire makiuga mũrima ithuĩ ene mũrima. Githĩ mũrima ti gwitũ. Ũguo nacio maroka nĩ ageni ndaigua Patson nĩ akenerwo nĩ ahiki mũno na ndakĩhikanĩtie. Nĩmendete andũ irũ. Kabisa. Tall, dark and handsome. Yes. Wito nĩ handũ ha gwĩtwo Kayole. Ha Kitini. Nĩ mũhoĩ hau. Ha Kitini. Hau nĩho gwitũ mũciĩ na ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Jefferson ithuĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire gĩkundi gĩkĩ kĩa online media na githĩ matirutaga wĩra mwega. Ta rĩu thaa ici tũgwetereire mũno tuone Warũino floor manager nĩgetha akĩgwe tuone content na rĩu nĩ twamuona nĩ akinya at least ngoro nĩ yakena. Niĩ ndutaga wĩra na Castro Media, the biggest Kikuyu online media. Nĩ mũmĩũĩ? Njĩkai ũguo angĩkorwo nĩ mũmĩũĩ. Na rĩu ithuĩ twĩ live ona aya angĩ aya Ngaruiya TV nĩ ithuĩ marahoya mĩtambo. Ithuĩ nĩ ithuĩ mainstream. Ngai amũrathime mũno makĩria. Asante sana Mwere Iwoza Castro. Mwere Iwoza. Woza. Karibu mũkũrino. Arĩrĩrĩ. Ndaririkana rĩrĩ. We ũrĩ Vita wa Gatanga. Nĩ Ngai mwega. Na niĩ ndĩ Warũino. DJ. Ĩkĩra rwĩmbo.